kuguya. We are celebrating life. Ikoge. Adawa ya kwa introduce mwana leo tukio tunaokuguya na naeleka ulibona kainete. Na tupige tukadie ngada ngone. Mambo na kuiwona inaga. Mambo na kuiwa. Mambo na kuiwa mwana kama tulinga. Rekoro mwe. Ndoko mnyinderera. Aya ni watu na cia rucio. Kada wanje je ko diu gwali tae, cia tu moke mali tae, kutigera watu wa nego. Ado ko ya hali taboni na ndo horo cio to kutumia coordinate test. Thank you for mheshimiwa. Kada wanje na netondo wa kunyitara family ya mundu gwitwo George Wanjaro. Wodi ni mheshimiwa kada wanje akora we mheshimiwa. Leo mundu gwitwo mwalimu George Wanjaro almeite. Na tondu wa kwenda gucokia riri thiini wa muciĩ ũcio ndaiguire andũ acio matirĩ nginya handũ mangĩkoma na rĩu mwanake ũyũ akiumĩra akoragwo Gĩthũrai nĩguo etungumanagia na nĩahotete kũruta nyĩmbo rĩu Gathee wa Njeri nĩgetha arie harĩ mũrata witũ na tũrateithania nake gũbanga maũndũ maya ngwenda nĩgetha ũyũ arie nyambe ndĩmwĩte akinya haha nĩrĩo kũnengera mwanake ũyũ kanya nĩgetha nake rĩu ageithanie na atwĩre rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ndĩrenda kũmũrehera mũrata wakwa na mũthuri twendete etagwo Mr. Karango Mũraya. Twende basi DJ. Ega ije ito tiri na uru. Asanteni sana. Tutako Karango Mũraya. You love me? Ah, wonderful. Thank you so much. Tutako Karango Mũraya na ndoka. Ora mũthuri ũyũ wĩtwo the late George Wanjaro aumĩte itũra ritũ rĩa kũrĩa Mũrang'a. Ona niĩ nĩnjũĩ no ngathiĩ mũthenya ũmwe. Na wamenya nĩ ũgathiĩ no nginya ũkebihĩvaga wega kũrĩ andũ arĩa mathiĩte mbere yaku. Ũguo reke hutie rwĩmbo na ũreke kũu maũndũ mwega. Yeah.
Yeah.
Wow, na gitio kinene. Nimo nyende turathi na mwana kioyo na kirege na moto turathi na kio o mundi. Mabati macio nimo magathie gwaka nyumba iria turaka kuria Kongo. Na ndio hapo tunajengiri haha. Ndio mahekiri. Na leo ni mabati lima agura. Na by the way kinya namba iria irahuthika. Ni ya mwana kioyo. Tondu cucu wao na guka wao matire na thimu. Koguo kiria giothe turekira nginya aria mari online na mbere turahuthira tukuheana ya mwanake uyu nigetha kiria gikuoneka atia bange uria cucu wao na guka wao makuria na handu magita nyumba heana namba yaku na urucio gukorwo ni mwega na mbere turahuthira karago ni 0757 261 0757 261 875. Retwani Jaffer Jaro George 0757 261 875. Yes. Etagwo Jefida Jaro George. Jefida George. Ndio namba ya tukuhudhira. Hiyo ndio namba yake ya 0757 261 875. Wonderful. Yes, tukenda kakarago kana tuli na mbere. Mheshimiwa ali haha era hagete pesa siganona na bwana Keru kondo ratuhete medio eno. Nĩngwenda oke haha atongorete rũbatani teothe ya OJ acoke ũkande sabu Mheshimiwa Mwihoko etagwo wa ng'ombe maziwa kwa wote na sabu nĩoka na mbeca nyingĩ mũno nĩatoe 5,000 ũkawĩrĩrĩre sabu ĩkiandwaya shilingi 5,000. God bless you. Mũyũkĩthana kwa mũndũ wĩtagwo Desagu ũcigio hau ciũke cithiĩte. Haya, na rĩu macambĩki na mafans arĩa mekwenda gũsupport mwanake ũyũ na bamĩrĩ ĩyo mokĩre handũ haha twĩrai kũrĩa gwa Karangu wa Mũraya na gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Keru OJ Road and Garden twĩrai na nĩtũpindĩte namba icio ciothe. Rĩu kwana Keru na fraternity yothe ya OJ na twĩna mũtumia wa Rigid mũthuri twendete Karangu nĩokire gũsupport bamĩrĩ ĩno etagwo Karo wa Ndemethio egũkũ. Rĩu nawe Karo ũkĩra haha nĩekũnjĩrĩte nĩekire nĩ ũndũ wa kwenda Wanjara. Mũthuri ũyũ nĩ mwega na mũthuri ũyũ mwana ũnjere mũndũ ũgwĩtwo Keru nĩatũhe ciringi 1,000 kuma kũrĩ Keru. Abayewe na kũgĩikĩrĩria Keru kaha ũgakerwo andũ aya nĩ wega magũikĩrĩrie arataku gũkũ nĩ aingĩ angĩgũikĩrĩria rũciũ matirĩ magũrĩka tũtongoretio nĩ metha ĩno ya ũkai nyothe othe metha ĩno ũkai ũratwara kwa Kĩmani ũka Kĩmani ũrata wakwa marenda gũikara na thimũ acio tondũ reke ngĩkwĩre kogi anugĩra kũmera maikũrũke haha mũgĩra ũkũritũha nĩmetĩkĩra gũka nĩmarũgama ũkai nyothe yake ũkai nyothe ũguo mũrĩ Asman ũka mũthenya ũkai nyothe na Keru Wambũ ũka haha Wambũ ũka haha ũka Wambũ agoka ũgeithie mheshimiwa na ũgeithie bwana Keru na fraternity yothe haha mheshimiwa nĩ wa Njeri nĩongerera mũndũ ũgwĩtwo Keru ciringi 5,000. Shilingi 5,000. God bless you. Namba ya simu ni 0757 Yes. 0757 261 875. Wonderful. Ndio namba nikurehe Jafila. Jafila George. Haya mso ukawikirie mso Michelle
Murata ukai mbele kwa mwana ukai jone kai use pa ukai jone use wewe ndio unapita ndio kwa Facebook use hai pesa ukai ha wewe ndio Murata wetu kaita kwa wapo kajua huko Kamu, nanti aku tidak director itu kau ambil aturan biasa kan. Namun dia cuma tahu, nanti anak kita mau beauty. Kalau mereka ada orang mau open kiwa, nanti dia udah biasa kan. Nanti dia tuh 10,000. Jadi ini cuma kau apa? Hai kalau ada media bukan, kalau ada media bukan. Udah betul kita Karuri dan udah betul ditawi kau tak suka kayu deh kau mikir ya kalau kau ketemu dengan itu ada orang baru tiba dua kau nanti ni orang yang dia uji mau ketemu kira udah betul terpilih lalu baru nak kira-kira kau kira yes, orang muda dah super mule, oka ketiga tangan, oka wiki oka itu di mana? Kalau ada, hari, mana ada itu? Ngarata ni oke tanam mana kira, ni ada oke tanam ni. Yes, saya mau kita mana kira buka ya hari ini. Kau mau dulu tak kau tiap bahasa yang ada kau ni. Jadi kau tak tiap mau bahasa kamu, orang rambut jangan berani. Kata rambut. Thank you. Boleh tahu mana cari itu? Mana tu siringi diri aku. Ada jika ada pesa berat tu makan aku ini. Saya mau kibet. Oka saya mau kibet. Anak kau tu jadi oka. Yes, oka tu untuk kamera. Ada kerja kan nama 0757 261 875. Anu yang kayak mau view. Putri mana terang berita. Mau view. Program sudah siap. Nalar karago saya mau kibe. Metu siri gigi kita ada tu. Cuma boleh kau ignore TV asal saya mau kibe. Hai. Ino lo balik kau itu. Bukan ingat tu hiburan. Ini boleh ambil. Karena baru rumah online, saya mau duit aku Joseph Maura, ya tuh yang 1,000 shillings, modal itu beri domo, ya tuh 500, modal itu Roland semua, ya tuh 1,000 shillings, hari ini hingga atau shilling mengenai me, Yunes Jogola atau shilling gigi, John Watiku atau shilling mengenai Tano, shilling mengenai me, Samuel Warutumo. Shiriki mengenai kumakwe Francis Wandorori, shiriki mengenai kumakwe John Kafuga, shiriki mengenai Matrasia, shiriki mengenai kumakwe David Domo, mengenai lagi shiriki kiri mengenai kumakwe Jackson Joroge. Lalu aku lihat itu bayar 7,700. Ada apa tuh bete di ini? Dia siapa? Lalu kita terima kita tekerja kan, apa itu kau bete ini hau? Dengan show, ini kan? Ada utuan karena yang ada guna untuk kira muka, gua kira tahu dulu putri nanti di gizi yang mau kurang. Bukan aku, manusia orang.
Murume tawo Kimani ya Kristo wagaho anakora hatawi tumoro mafutatani na ni hata shilingi akaitoa ya Kristo. yes basi ya Mungu Kimani haya na Mungu anakora hatawi shilingi kilimo Ado masaya Kimani loka aliala ya pesa haya kama sababu ya pesa yes masaya loka ndio pesa nyingi yani sasa ndio pesa nyingi very good thank you masaya wewe tawo karo tawo karo ande medi saka karo niendete nyimbo cia mundu gwitwa Njaro na no mutumia twendete nĩ ũndũ wa gũsapoti iko kakaro na haya karangu karo nĩ atũhe 5,000 shilingi kilitano. God bless you. na mũndũ gwĩtwo Njogoda wa Mũcaba kuma kũrĩa Alabama Yeye Amerika nĩ atũhe 4,000 shilingi kilinya. yes 757 haya abe mũndũ gwĩtwo Karo Ale mundu wajira mai ategele kirangi ya maru kwa kuja mashauri. 875 haya Karo nĩ atũma 5,000 I represent the Mendy family okay Ulia ni habari ya pesa. Mengi okay ha Nini? Wewe kile hela matano. very good na ena bodyguard Asante. Rodi Mengi ndio kana hapo haya umso ndio tutare tulikie ukaya tuma orang ini ada Aya mati moka. ayo mati juga Lucy. Kile pesa. yes okay kira mana dish kaya ada sos haya Mheshimiwa Maina kuma kũrĩa Roundabout nake nĩ atũhe 5,000 Ya mwana. sukuma nĩ gũtaũka rĩu thĩinĩ wa M-Pesa twĩna ciringi 13,000 na magana mũgwanja ĩno ĩtagwo ũndũ ũrĩa yatũmũrĩte haya DJ wana Kinambo Hizi ni siasa. very good wewe ĩtagwo Rusi ĩtagwo Rusi pap wewe ndio hari ukamso kaa hiyo Okay. Michelle sacrifice kwa moto kutoka haya
Haya. Dixon, bwana Kinamba kwa gani? Haya. Haya, ndio. Sawa, na kwa kutoka ile mmoja wetu Simon Kibe, aidhanie ashaje kumao ngozio. Baadaye ataolewa. Nemwanga ideka. Nemwanga tanya moshe wa jaro. Nega na mega George wa jaro. Niye nyerete George wa jaro. Tondu hero bo ainaga koiga boy wesho kagere. Nare muraje atinya mutoto. Au murege tondu nigwaria maundu. Ndio mosho kamwandike maundu matari ho. Hero bo George wa jaro ina ati boy wesho kagere. Ati muhikisho rete yanake. Na kuhutagia nyondo rĩrĩa ciarũgamĩte tiga rĩu ciaranĩre thogithi. Na agacoka akoiga atĩ mũhiki ũcio ũretĩĩa nake gwĩkĩra YouTube. Mũhiki ũcio ũretĩĩa nake nĩniĩ ndamuonirie gũcheza mpira ngona tarĩ niĩ ndĩrerwo. Ate mũhiki ũcio ũretĩĩa nake ũkĩmwĩta mũtumia wa mbũri niĩ twendania nake thukuru. Nĩmwageithĩka? Nĩaigana menete njera-inĩ citũ? Nĩaigana menete wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe na niĩ he gĩthomo kĩnene mũno ndathoma atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa ngakorwo itegũthiĩ njera hena ũndũ andũ makaria wakwa. Rĩrĩa ngakorwo itegwetha andũ arĩa morire hena ũndũ andũ makaria wakwa. Githĩ tiguo? Thank you so much. Njĩtagwo Simon Kibe na andũ a Thĩka. Ũmwe wa andũ arĩa mandũ gũ-support George wa Njaro nĩ mũndũ wĩtagwo Yvonne wa kĩnyũthi gĩa Black and Gold kũrĩa mwena wa Thĩka. Ngai amũrathime kerwo wakĩra mũnjei. Thank you nĩ gũ-support aini. Ngai witũ agũtũũrie mũno mũno makĩria. Nĩkĩo hete aini platform njĩtagwo ya OJ gũkũ, ũkabahe platform ya OJ Eastern na platform ya OJ kũrĩa mwena wa Kenya. Ngai witũ amũrathime. Kana ndĩmũthomere mohoro? Nĩaigana wenda tũthome mohoro? Nĩ mohoro ta ũrĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra. Arata na arĩa manarũmĩrĩra na makenda nyĩmbo cia George wa Njaro kwĩyumĩria na njĩra nene kĩrabu-inĩ kĩa OJ mwena wa bypass ya Ruiru, na kairĩtu kũruga cabaci na maguta ma gũkama mwena wa Ruiru. Mohoro macio mangĩ thiĩ mũkaigue mũciĩ. Thank you. Asante sana. Hivi Simon Kibe mtaufrango wangu haya ila na uradi nako wewe ulenga mwili wangu kwa nako unatakiri wewe ulenga wewe ulenga wewe ukile mwalimu George wa Njaro wewe ulenga wewe kega tuko kuna ya bila mundu wake wa waji atuina itekei anakego tu. Yes, atuine combinación de maigiri kwa